Number one. Ĩĩ. Sindũkuona wewe ndiye barafu wa moyo wangu. Yes. Na noguo noguo Demetrio arauga. Ĩĩ. Ĩĩ, no rĩu we ũngĩtuĩka wĩna ũndũ nĩwamenya rĩu ici itingĩhũrwo. Aca. Aca, itingĩhũrwo tondũ rĩu no akorirwo nĩ andũ magĩikaikĩtie matukũ ta andũ ta andũ a mũici wa marenge gũthiĩ na igũrũ ũguo, acio nĩo mangĩtia nyĩmbo rĩu cia mũthemba rĩu ta ũcio. Ĩĩ, atĩ ona playlist ĩrĩa ũranengera DJ wĩna igongona. Ũgĩrĩ DJ matoĩ rwĩmbo rũrũ. Aingĩ aingĩ arĩa mekuo, andũ aya mekuo rita rĩrĩ maũndũ marĩa ũrĩa mareka maũndũ mao rĩ. Well, let me tell you, nĩ rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rũthaka mũno rwa andũ arĩa rĩu maiguithanĩtie, andũ arĩa mendanĩte. Wanyita? Yes. Ti aya makoragwo mahana rĩrĩ, mahana fever, atĩ thaa imwe mathaa mangĩ nĩ ahiũ, mathaa mangĩ mena heho. No arĩa mendanĩte wega rĩ, rĩu na arĩa matatĩkanagĩra advantage. Ĩ, tondũ rĩu nĩ ũgũkĩmũinĩra ũguo, no mũhe ngoro yaku, no mwĩre we nĩwe rũbaru rwake. Rĩu kuma hau nake agũtũrie na gũkwĩra ndũmwendete. Ĩ, tondũ atĩ he kaũndũ ũtaneka atĩa? Ũtanahingia. Ũtanahingia. Ĩ, ta maũndũ maya arũme mathiaga makarĩkanĩra na atumia, ndũĩ kwĩ arũme mamakagia mũno. Ũrathiĩ kũrĩkanĩra na mũtumia ũndũ ũramenya we onawe ndũngĩhota kũhingia guo, nĩ ũrĩa ũgũikaragĩra. Ĩ. Ta imagine ũkĩrĩra mũtumia ũkamwĩra atĩ weekend ĩno ndũkũnyua, na nĩũĩ we Nginya kuma Monday nginya Monday. Ũkoraga kuma Monday nginya Monday ona nĩ ũrĩ kĩrabu. Ĩĩ, tondũ ũkoragwo hau nĩ ũndũ wa gũkĩrora wĩra. Nĩ ũndũ wa kũrora wĩra nĩho ũtindaga. Ũtindaga hau. Ĩ, na nĩ ũramwĩra wega, ũkamwĩra rĩu reke ngwĩre, wamangĩ reke ngwĩre, by the way, tondũ wa ũrĩa ngoro yakwa ĩno ĩkoragwo ĩkwendete rĩ. Ĩ, na angĩ meragĩra atumia, niĩ rĩu ona by the way, kwambĩrĩria rĩu Ndamba ndamĩtiga. Niĩ reke nyambe hũmũke. Ĩĩ, ndamĩtiga na ndĩhete mĩeri ĩta 6. Ĩ, ndĩhe mĩeri ĩta 6. Nyambe detox. Agacoka agagũkora nyũmba wĩ mũrĩu, agakũria ka ũkĩnyuire? Ũkamwĩra rĩu marithu maya me gũkũ ndũrĩ, no nginya nyambe hũrane nao rĩmwe ũramwĩrĩra marithu maya me gũkũ, no nginya nyambe njĩke atĩa? Hũrane namo. Maya no nginya ingĩamba kũhũrana namo. Ĩ, nĩ tondũ rĩu mangĩikara haha ona niĩ rĩ, no ndĩrĩgĩaga na kĩ? Na nji. Na tamaa ĩyo. Ĩ. Nĩkĩo rĩu ndĩrenda ndamanine nĩgetha ndĩmanine. Ndĩmanine. Ĩ, na tondũ no ndĩratuire itua rĩu rĩa Nĩ niĩ kwamba ndĩratuire. gũtiga rĩ. Rĩu nĩ niĩ ndĩratuire. Ĩ, tondũ ti kũgirio nĩ ndagĩtarĩ rĩ. No ngũtiga. Rĩu nĩ niĩ, that is me. That is me. Watch this space. Ũkaima na kũu, ũgathiĩ igongona rĩa thuri, ũkahũra hĩa icio. Nĩtũkagio mũnyui. Ũgakĩmwĩra rĩu rĩ, kwaria ũhoro wa ma wa mangĩ rĩ, kwaria ũhoro wa ma njohi wĩ gĩcĩgĩ-inĩ gĩa thuri rĩ, kwaria ũhoro wa ma na Ndũngĩtambia. Na ũcio nĩ ũndũire. Ĩ, ũndũire ũcio nĩ ũndũire. Na hĩndĩ ĩyo ũramwĩra hĩndĩ ĩyo ũrũmĩte kĩromo kĩmwe. Nĩ ũrĩa gũikarĩire. Atĩ ndona handũ hau tuma onawe korwo nowe rĩ, ndũngĩka atĩ he maũndũ onawe, especially maũndũ ma thuri. No niĩ ndakwĩrire nona njohi ya nduka-inĩ ĩyo noyo ĩyo niĩ ndikenda ũhoro wayo. Ĩ, no rĩu niĩ hau tuma rĩ, wetha njĩra atĩrĩrĩ, we ithe wa Mwangi nĩ ũmũĩ, na nĩ Cege wa Kĩmani, nake nĩ ũmũĩ, na mũthuri ũngĩ ũrĩa wenjaga kĩrĩa ũrĩa wenjaga wenjagĩra andũ gĩthũa, onake nĩ ithe ndũmũĩ. Rĩu kwanja ũcio nĩ tũkũriganĩtie nake. Na tuma na chairman witũ hau. Wamagereke ngwĩre, mũthuri ndokĩraga anyitĩte rũhĩa, ndũngĩũkĩra. Rũhĩa nĩ kũnenganĩrio rwĩkaga atĩa? Rũnenganagĩrĩrio. Rũnenganagĩrĩrio. Na rũtingĩhĩtũkire ona kũngĩthiĩ atĩa. Rũtingĩhĩtũkire. Akwĩra rĩu ma biũ biũ ma ithe wa mangĩ ma biũ kweli. Na no nĩguo ũraugĩte na nowe wanjĩrire nĩ rwendia kũrĩtie we nowe wanjĩrire ũkĩnjĩra ũrĩa ũraigua ĩragũtwara ndĩragũtwara wega. Ndĩrona ithe ndĩrona ndiranyua ũrĩa ndĩranyuaga tene. Ndĩrona ũrĩa mbaithe nĩmĩkĩrĩte kĩrĩa. Stop. Stop rĩ. Wĩkĩre breki. Haya, ĩkorwo nĩ tene ruona nĩ ingĩagĩkinya gũkũ 8. Rĩu ũrona nĩ thaa cigana wa mangĩ, nĩ thaa cigana? Thaa igĩrĩ, nĩ thaa 2 ĩrathiĩ. You see, you should congratulate me. Ĩĩ, nĩ congratulate. Ningĩ rĩ, gũtirĩ ona ciana ici ciarĩte nawe wacing'ithirie rũnyondo mũthenya ũmwe. Ndĩrĩ hatirĩ winning period. Nĩyo nĩyo ndĩ. Ĩ, na ndirenda ngĩgĩe na withdrawal. Ndũrona korwo nĩ tene ingĩoka thaa 6 na nyue hĩa 8. Na ningĩakua ya gũka kũnyuĩra gũkũ. Na nĩingĩakĩrĩrwo gakanyamũ tondũ nĩtũgwĩkagĩrĩrwo nĩ ndamera matikanjĩkĩrĩre. Kana ona nĩ hĩndĩ ngwĩkĩrĩirwo ndahe mũthuri ũcio wenjaga ithũa. Ndamũhe ndiĩkĩte wega wa mangĩ ndiĩkĩte wega si nimefanya msuri. No rĩu ũmenye ũraugire nĩ ũkũmĩtigana no ũranjĩrire mĩeri 6 ndũkwamba kũmĩcokerera. Watch this space. One. Oga, my love, you know I love you. Oga, oga, you are supporting me as you are your husband. Oh, what oga ohagi nikere ujeri nikere oga. Oga, you are being romantic now. Ukamuhemberia ukamuhemberia ukamwira ndi ndirakwirira ngakakuhikia ni. Ero mwagite. Ndĩrĩ uga ndĩrĩ niĩ ndanakwĩrĩra. Nake kwambĩrĩria gwĩtĩkia maũndũ matarĩ ho tondũ rĩu nĩarenda nawe ũmũrekie narua. Tondũ ũranunga ndogo mwatinda nyama-inĩ na mwatinda. Urauma na igoti. Ũtarĩ ũraruta. Rĩkuĩte ndogo na mũruke wa nyama na mĩhuko. Aigwĩra ĩ maũndũ marĩa ũramwĩrĩra mwĩraga atĩ nĩwe rũbaru rwaku niĩ ngũcoka kũinũka tene. Arũme matũrĩte ũguo promising things that they cannot even be able to achieve. Yes, because that makes life even funnier. Angĩkorwo tarĩ wambe ũmenye ũrera mũtumia nĩ ũgũtiga njohi ti for her benefit. Aca. It is for your benefit tondũ ona wĩna gauti wĩna ngandũĩ ona nĩ ũrĩ tũtahomeragia twa BP blood pressure for your own benefit. Yes. Rĩu ona akiraga akona atĩ mũthuri wakwa hĩndĩ mwahota ũkanoragwo nĩ nyamũ ĩrĩkũ nĩ nyamũ ĩno nĩkĩ agũthinĩkagĩrĩria we nawe rĩ ukamwĩrĩra na akaigua wega ĩyo nĩ decision njega mũno agakena mũno. Ona nĩwe ũkaga na ũhoro ũcio na ndũĩ ũkaga na maũndũ macio ũrĩ o mũrĩu macio mũtirĩ mũndũ ũkaga na mwecoba ciĩranĩro icio nĩ wĩ kong'o wainũka ũguo wakinya mũciĩ ĩyo rĩngĩ nĩ thaa 5 thaa 6 agĩkomete ũkamũkora hau agĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ Bibilia arathoma ũkamwĩra my sweetheart, I can see that you are indulging God. I can see you are reading the Bible. And maũndũ macio mamwe niĩ nĩmo mangenagia maku makwĩgiĩ. Rĩu niĩ ngĩikarĩte haha rĩu nĩwona rĩu ũikarire wacererwo we ũkũnjĩrĩte ndũgũikara rĩu ndarigwo gwĩkaga atĩ ndakiuga rĩu reke niĩ ndĩthomere kĩrĩkanĩro. Na rĩu ũreka wega korwo nĩ ngũkinyĩte ndũngĩrathoma. Your wife. Na ndeto ici ciaku reke ngwĩkĩrĩre irio wambe ũrĩe. Ũkamwĩra na reke ngwĩre darling, let me tell you. Now listen this from the horse's mouth. Nona njohi ĩno ndĩmĩnyuĩte mĩaka igana rĩu. Niĩ kuma twamenyana nawe rĩ ona ndagũkorire ũkĩnyua. Na nĩndanyuangĩte ona hĩndĩ ĩyo. Nĩndanyuangĩte rĩu ũmenye atĩrĩrĩ njohi gwitũ ona no niĩ tu myself alone. Literally my brother ni pastor. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ kwanyu ũnyuaga. Na John witũ nĩ agĩthire rũraya. Ndũĩ rũraya gũtinyuagwo. Ona hĩndĩ anjĩtaga na kũu tũthiĩ na kũu niĩ ngĩmwĩra ndingĩhota. Tondũ gũtirĩ njohi. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ hakwa ndethukia wega na nĩkĩo ũrona rĩu ndĩ haha thaa ici na ndĩreciria ta magari mahoya maku. Me, I can feel it. It's your prayers. Ndijui ndio ũkoretwo ũkĩhoera ndigane na nyamũ ĩno. And I've really wasted a lot of money na nyamũ ĩno. Ta rĩu nĩwe ndahũthĩra mbeca cigana rĩu thaa ici? Do you know? Njĩra na nĩwona no korwo tũkwĩrire ũtũnengere mbeca icio ũngĩtwĩrire ndũrĩ. Atĩrĩrĩ nĩ cia maũndũ macio mangĩ itaima nacio. Macio inyuĩ mũkwendaga gũka namo icio tiuma. Wahũthĩra cigana? Ndinahũthĩra mbeca nyingĩ. Ndahũthĩra o 3,400 tu na 400. Igua ma na matũgũkwĩrĩte tu ũtũhe 1,000 tu na 400 tũgũrĩre kaũkũ harĩa tũruge. Ũraiga igua ma na katahũthĩra 6. Thorĩanĩra mbiru nake Andona we arĩa 6 na 500. Arĩhaga 3800. Niĩ ndarĩha halfway, halfway. Ici no ndĩrageria. I'm trying. I'm trying. Na my sweetheart, let me tell you. Niĩ ndakwĩra ũhe mĩeri ĩyo 6. Ĩno nyamũ ngũkorwo ndiganĩte nayo. Ngũkorwo ndiganĩte nayo. Tondũ na ndĩrangenia tondũ wa rĩrĩ. Tondũ rĩmwe nĩ ndĩrabocwo itanyuĩte ngamba kũmeria ndawa ici nyuaga cia BP na ndĩrona itiratwara. Na nĩnjokete kũigua ta ndĩna kĩrĩa gũkũ ũguo maru. Ta rĩu ndambata stairs harĩa ndigũ ndaigua ndĩraigua wega. Ndĩraigua wega nĩ ngũtiga. Ndĩraturwo nĩ maru. Nĩ ngũtiga nyamũ ĩyo. No no ndathurire na tuma nao. Ona nĩ ndamera. Nĩ ndamera nyamũ ĩno nĩ ngũmĩtiga. Kaĩ arĩa mamĩtigĩte makuaga. Aca niĩ ma ũngĩtiga ma niĩ reke ngwĩre ũngĩmĩtiga gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũngũĩra gũkũ mũthenya na ũtukũ. Na we ndari ndĩ gũkũhe kanya kau ga gũkũngũĩra. I'm giving it to you. Wakĩranĩra. By the way, niĩ ndikoragwo na mũndũ ũngĩ. Na niĩ okorwo he ũndũ ndana ĩrĩra mũndũ na nĩũĩ niĩ nĩngwĩragĩra na ngahingia. Rĩu ndakwĩra ũhe tondũ rĩu rĩ kĩrĩa itangĩhota gwĩka rĩ ndingĩhota kũmĩtiga o rĩmwe. Na nĩ ndĩrambĩrĩirie rĩu na githĩ ndĩrona ona maũndũ makwa marathiĩ macenjetie na rĩu ona nĩ mĩaka nĩ ndĩraikaikia rĩu. Rĩu niĩ ndĩrenda gũtigana na nyamũ ĩrĩkũ? Ndĩmĩtige biũ. Ndĩmĩtige completely. Ndigane nayo tondũ ona gũtirĩ mũndũ witũ ũnyuaga. No niĩ. No niĩ. Na ndimenyaga na ngoma ĩyo yanyumire naku. Na nĩ ĩthumbũrĩte ihinda iraya. Completely ndigane na ndũĩ we nĩwe njata yakwa my dear. No niĩ ngwĩragĩra ũndũ na ngahingia. You love me? You love me? Nakupenda. Hata mimi nakupenda na ninapenda watoto wetu sana. Sana. And I'm going to do it for this family. I'm doing it for this family. Rĩu kĩrĩa ndĩrahitaji mũno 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 makĩria Your support. Your support and your prayers. Ithuĩ tũkũhoyagĩra o mũthenya ũmĩtige. Na ĩko ihinda rĩrĩkinyu ũigue nĩ ũkũmĩtiga rĩ, no gũcokia ndũgũcokia ngatho kwĩ Ngai. Rĩu ũiguaga mũtumia akiuga atĩrĩrĩ. Ũiguaga mũtumia akiuga amake nĩ atiganwo nake. Amĩtigaga mwaka ũcio ũrathirie mweri wa 6. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ ndũirio nĩ maheni mũciĩ ũcio. Nĩ kĩndũ kĩa ta kĩu mũtumia wakwa akĩra atumia arĩa akĩra mũthuri wake arĩ maheni. Maheni ta kĩ? Ndũirio nĩ maheni. Atĩ na kaĩrĩ twetĩkĩtie nĩ ekũmĩtiga. Okire niĩ ũtukũ mũgima ndakomire ma nginya anjĩrĩte ũrĩa mĩtaratara yothe na ya kũmĩtiga. Agĩcoka o weekend o weekend ndaumire nyũmba ĩno ta weekend 3. Anyuaga machoi mangĩokaga namo gũkũ mwanyuaga. Na ugaga arenda tuĩte o kũnina icio tu tondũ ndagwĩcita. Rĩu kuma hau rĩ mathiĩ ũthoni anga wao rĩ okire mũrĩu. Magĩthiĩ anga kwa mũthuri anga mũratawe hau estate. Agĩũka ningĩ mũrĩu. Kuma hau ningĩ akĩnjĩra no arageria nĩ kũrĩa njohi ĩyo nĩwe ĩramũkora. Ndarĩ atĩ we ndathiaga rĩu kũmĩetha nĩwe mũkora. Ndanyotaga rĩu. Ndanyotaga. Nĩo mwĩraga nĩwe rũbaru rwaku. Ũkamwĩrĩra maũndũ ta ũtiga maũndũ mamwe. It's not a joke. Mostly by the way ona mokaga because of maybe problems iria tũgĩtaga medical. Na wagĩa na mathĩna ma kĩmwĩrĩ. Wakĩrwo nyamũ no nginya okorwo nĩ ũkwenda gũikara ngathĩ ĩno wĩke atĩa? Ũmĩtige. Ũmĩtige. Rĩu ũgagĩka atĩa? Ũgatigana nayo. Nawe ona ũikaranĩtie na athuri acio. Wonete ma mũndũ aigĩrĩire ngirathi iromo-inĩ. Andũ mĩpo yaikũrũka ĩkambata ĩgaikũrũka ĩkambata. Ĩngatũ. Kũgagata. Ũkĩnyua maĩ. Ndũrĩ waigua mũndũ akinyĩte aikarĩte thĩ kĩrabu ũkaiguĩra mũirĩtu wa wĩra atĩrĩrĩ we teka ũguo ĩ tamba ũndehere njohi igĩrĩ hau ĩmwe hiũ na ĩmwe hau na ciũke ũkunũrĩte ciũke ũkunũrĩte igaitanĩrĩrio ũguo Ici cierĩ hamwe. Ici cierĩ ciĩtagĩrĩrio cierĩ ũguo. Ũkona anyita ngirathi kaka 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 akaiga thĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ingĩakĩria ithaa rĩngĩ rĩngĩakua ũkarigwo rĩngĩ kĩngĩamũraga. Atĩ mũciĩ wakwa wa mbere ndaninaga ndagĩka 3 naguo. Ndaninaga. Ĩyo ĩrĩ nakĩrira 3 minutes. Rĩrĩa angĩakua oragwo nĩ ndũĩ. I'm telling